Rurenda-ini rwa commission ya githurano IEBC mathaa no gukundera marakundera no gibarua gia kuhaririria githurano no kuneneha kiraneneha. Mehariria ma githurano maratungwo ni kihingica o itena undu uria urathugunda wagagu meciria-ini ma andu aingi magicurania kana kwina uhotekeku wa gutabania githurano tariki inyanya mweri-ini toria watho ugite. We better have a fair election or no election at all. I think at this moment we are coming to the conclusion that if President Uhuru wants an election, then we must have a proper election. Ithuĩ tũtirĩ na gĩtũmi ona kimwe gĩa gwĩciria kana kuga gĩthurano kĩrĩa kĩa mwaka ũyũ gĩcerithĩrio kana gĩtwarwe na mbere. Ithuĩ ona tũrorie gĩgoka tũrĩkanie na andũ acu nĩgetha nganje ithire. Nĩ tũtigae gũtinda tũkĩũria no tũhote ithurano mweri wa kanana nĩ wa kanana na nĩ katiba yugĩte ũguo. Twĩke ũrĩa wothe tũngĩhota igũrũ na thĩ ithurano ikorwo mweri wa kanana ũrĩa ciagĩrĩire. Watho ũrĩa ũkahũthĩrwo gũtabania gĩthurano nĩ ũrĩa wathondekirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge cierĩ na wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri wa 10 mwaka mũthiru. Mawatho macio nĩmo IEBC yahũthĩrire gũthondeka mũtaratara wa meharĩrĩria ma gĩthurano itĩna gwa itĩna. Andũ aya marenda kũhotomia gĩthurano kĩa mwaka ũyũ na gũtirĩ hingo tũrĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ gĩthurano nĩ gĩkũhotomio. We have no worry if we are going to do it properly. But our worry, all this was being done in order to assist a rigged election. Already ni masensu defeat tondu andu materumira muno kwiyandikithia koguo ndirona ni marageria gucenjia muno niketha tutigeke githurano mwaka uyu kana tungike December menda kuive time tondu nginya matire maramenya flag bearer wao no. Muthenya wa mwaka muthiru IEBC yacagũrire kambuni ya KMPG gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthũrima register ya aikia kura tũrĩa watho mwerũ wa gĩthurano wendekithĩtie. Mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩhanyũka igoti-inĩ ũkĩenda kambuni ĩyo ndĩgetĩkĩrio kũruta wĩra ũcio. Ngwatanĩro ya CORD ĩkĩrũgamia cira wayo ĩnyitĩrĩire atĩ woni wayo harĩ gũcagũra kambuni ya KMPG ndwathingatirwo. Wĩra wa gũthũrima register ĩyo ndũrĩ wambĩrĩria tondũ cira ũcio ũrĩ o igoti-inĩ na register ya aikia kura yagĩrĩire gũkorwo ĩthũrimĩtwo mĩeri 3 mbere ya gĩthurano. Kambuni ya KMPG yarĩ yoe thikũ 30 kũruta wĩra ũcio. Toti maũndũ manene rĩ andũ aya marenda rĩ na gũtirĩ mũndũ tarenda register ya voters ĩkorwo nĩ nyamũ njega rĩ kama tangĩkiuga ĩhĩ haha nĩ tũgũthikanĩrĩria na nĩ tũgũ clean register na njĩra ya mũtaratara ũyũ na nĩ tũiguithanĩria mũtaratara wa gũ clean register hana no tariũ na tondũ register no ĩrahũthĩrwo nĩ andũ othe rĩ ndigwĩciria he ũndũ mũnene mũndũ angiuma naguo auge nĩguo arenda ũhoro wa register ĩno. Kiumia githiru igoti nĩ rĩrateanĩirie kandarathi ya gũcabithia maratathi ma ithurano ĩrĩa yahetwo kambuni ya Al-Ghurair ya kuma Dubai. CORD noyo yathire igoti-inĩ kũregana na ũheani wa kandarathi ĩyo ĩkiuga atĩ mawatho ma thũgũrĩ nĩ magararirwo. Rĩu IEBC yagĩrĩirwo kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gũcaria nũ ũgacabithia maratathi ma gĩthurano noguo nĩ kuga atĩ mĩeri 6 tu mbere ya gĩthurano bũrũri ndũĩ nũ ũgacabithia maratathi ma gĩthurano. By the way, this company in Dubai, the only places where they've done elections is Libya, they have done elections in Iraq, they have done elections in Yemen, they have done election in Afghanistan. You can say and conclude for yourself what type of elections they have done. Niĩ thuretire ndirona nene nĩ macira arĩa marĩ igoti-inĩ megũtũma one register ya gwĩkora gũthondekwa na ihenya register ĩretĩkĩrĩka nĩ andũ mothe na ũthondekithia wa ballot papers no ndũ wa cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ na cicererwo gũka. Kahinda karĩa keho ngĩrora watho nĩ kaiganu ona kwanjia fresh na kũrĩkia ũhoro ũcio. Nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka procedure cia tender rĩrĩa wĩna haraka nĩcio ikaine na nĩo mararutĩra thirikari wĩra nĩ macio na kũngĩra no ihinda rĩu rĩtigaru ndĩrenda kuga nĩ rĩiganu. Itua rĩa kuongerera thikũ cia kwandĩkithia andũ ta aikia kura no kĩhĩngĩca kĩngĩ IEBC ĩrauga atĩ nĩ gĩa kũhĩnga meharĩrĩria ma gĩthurano. Ona gũtuĩka no thikũ nini tu irongereirwo, bajeti ya IEBC nĩ ironjirio tondũ thikũ icio nyongerere ĩrahũthĩrire ciringi milioni 300. Walikuwa wanajua mipangilio, walikuwa wanajua hizi issues kwa sababu ziko ndani ya katiba na ziko ndani ya Elections Act. Kwa nini hawakwenda kotini mwaka uliopita? Kwa nini hawakwenda kotini January ya mwaka uliopita ama August last year? Kwa nini wanaenda wakati huu walala salama? Rĩrĩa mutumia arenda kuheo mwana nayo niyo example ĩrĩa tuhuthagira
ndagitari aria mari ho mabaga makareko makaruta wira gutigoke mundu ungi na magathi atarure mwana riu igoti riu rireka riroka na magathi very sharp na niyo igoti rina a lot of powers goko andu no marang'eng'ana mutimia no arang'eng'ana mwana no akuma nake mundu ungi niokire na magathi ni agithukirie wira andu ni mandisaidite andu ni monete ra mekirwe na andu ni mevaririe koguo na mangicenjia kana magagucenjia kana matware mbere ara magacindwa no magacindwa koguo no ngerie muno no mboe muno ati tariki cia ithurano itigacenjio cikare iro cia August. No nditi nene nĩ ĩrĩa yetereire IEBC ya kũgũra macini cia ũtaramu wa kwandĩkithia andũ kũmatambũra hĩndĩ ya gĩthurano na makĩria gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano kuma ceceni-inĩ cia gũtarĩra kura icigo-inĩ cia ũmbunge. Kuringana na watho wa gĩthurano, macini icio ciagĩrĩirwo kũgũrwo mĩeri 8 mbere ya gĩthurano, no IEBC irenda gũcigũra tariki 30 mweri-inĩ wena. Thuguri ya macini icio ĩngĩhĩngĩcana, mũbango mũgima wa gĩthurano nĩ waharagana. Koguo ambunge arĩa twĩ nao nĩ mekwenda makorwo nao makĩrora mũno mawatho marĩa twĩ namo na makarora gap iria ikoragwo ho kana mĩanya ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ andũ gũteng'eraga igoti, tondu watwara ũhoro igoti-inĩ ndũngĩaga gũthikĩrĩrio na ndũngĩaga kũheo mũthenya wa gũthikĩrĩrio, no mũhaka ũthikĩrĩrio. Ngwatanĩro ya CORD ikoretwo ĩgĩteng'era igoti-inĩ gũtetia hakuhĩ mĩhang'o yothe ya IEBC. Andũ amwe marecirĩria atĩ CORD ndĩrenda gĩthurano gĩgatabanio rungu rwa thirikari ya Uhuru Kenyatta, na njĩra ya gwĩka ũguo nĩ gũcerithĩria mũthenya wa gĩthurano nĩguo tariki inyanya mweri wa kanana gũthondekwo thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa gũtongoria bũrũri kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩguo bũrũri ũingĩre gĩthurano-inĩ, ũndũ ũrĩa ataramu a gatiba marauga atĩ nĩ rĩciria rĩritũ gũtindĩka. Gũtingĩgĩa na nusu mkate tondu katiba ndĩtĩkĩrĩtie ũndũ ta ũcio. Thirikari ĩrĩa ĩho no yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩguo ĩkithie gĩthurano, tondu hangĩkorwo hena gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ gĩatuĩka gĩthurano gĩtinekwo rĩ, ona nĩ ũkĩigua kinya katiba nĩ ĩgĩkinyaga handũ ĩgatuĩka nĩ yagĩsuspendwo, no ndigwĩciria nĩ tũgĩkinyĩte hau. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, hena thirikari na thirikari ĩyo no mũhaka ĩtige atũnengerana gwĩ thirikari ĩngĩ. Uchaguzi tunaongojea wa Kenya wa sasa tayari umeweza kuibiwa na wale wanaiba. Tafadhali mimi nikizungumza hapa wajue hiyo kitu haitakubaliwa. Gutire cukuru ya thiro ya wici agĩkorwo makiona gĩkiwa namo nĩ mathii magathomere wici moke meiye no kĩmagirĩtie meiye no nĩ ũru gũtũra ũcambagia mũrengo ũrĩa ũmwe gwĩtaga andũ ici no ngĩrwo approve wici ũyũ kũrĩa ũrĩ gũtirĩ nĩ ũru. Hatirĩ kũrĩa marĩgu nĩ kũhenyũkania na mathaa, na angĩkorwo IEBC nĩ kũrekwo ĩtwarithie na mbere mĩhang'o ĩrĩa ĩtigarĩrĩire hatarĩ gũthogwo, no nginya tũgeka gĩthurano tariki 8 mweri wa 8. Gũcenjia mũthenya ũcio no nginya tũthiĩ referendum. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.